Ciumia inyanya thiru thiini biũ kaunti-inĩ ya Marsabit itũra-inĩ ria Hoba mwena wa Sololo. Igongona ria mwanya na itĩ kuria amaji rũrĩrĩ-inĩ rwa Oromo riatabanirio ria mbere tĩri-inĩ wa Kenya nĩ itũi cia gĩkundi kĩa ũregani kĩa Oromo Liberation Army kuma bũrũri-inĩ tũrigainie wa Ethiopia kĩrĩa gĩkoretwo kĩenjeire mĩri kaunti-inĩ cia Isiolo, Marsabit na mĩena ĩmwe ya Tana River na gũtabania wĩkinaĩ ũtangĩtarĩrĩka. Kũrĩ gĩkundi gĩkĩ igongona rĩrĩ rĩa amaji bũrũri-inĩ wa Kenya rĩarĩ ndũmĩrĩri ya ũrĩa kĩenjeire mĩri, kwaga kuonania guoya na kwĩyatĩra icoka cia hinya wa mbũtũ cia Oromo Liberation Army. Ĩndĩ kũrĩ thirikari ya Kenya ũyũ warĩ ũcogothi wa gĩkĩro kĩa igũrũ na honge cia ũgitĩri nĩ ciatuĩte itua rĩa ciaigana nĩ ciaigana, na rĩu rĩarĩ ihinda rĩa kahĩndĩ merũka firigiceni-inĩ ya kũmemenda itoi ici kaimana ĩrĩa yananirio Operation Ondoa Jangili. Gĩkundi kĩa Oromo Liberation Army gĩkoretwo gĩkĩng'ethanĩra na thirikari ya Ethiopia kwa ihinda na kĩumanĩrĩra na gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana kĩa Oromo Liberation Front kĩrĩa gĩathugundurwo mwaka-inĩ wa 1973 na muoroto wa kũhũranĩra ihoto cia rũrĩrĩ rwa Oromo na gĩkĩambĩrĩria kũhũrana na thirikari ya Ethiopia. Oromo Liberation Army gĩathondekirwo mwaka-inĩ wa 2018 kuregana na itua rĩa Oromo Liberation Front rĩa kũiga matharaita thĩ na kwambĩrĩria mĩario na thirikari njerũ ya Prime Minister Abiy Ahmed. Oromo Liberation Army is a splinter group of the Oromo Liberation Front OLF and advocates for self-determination and liberation of the Greater Oromia region, which includes parts of Marsabit, Isiolo, Tana River and Lamu counties. To achieve this objective, this group has established transnational criminal syndicates whose activities portend a threat to the national security of our nation, Kenya. In Kenya, Ola's criminal enterprise is headed by Gamacho Aboye and is deputized by Hussein Gofu Sora, also known as Lelisa, and in other quarters known as Bulcha. Na rĩu muoroto wa gũkorwo twĩna operation ya kũrĩa Isiolo na Marsabit nĩ ũndũ nĩ gũkoretwo kwĩna maũndũ ma ũkora wa mũthemba wa kũrehe bunduki na njĩra cia magendo gũkũ, kũrehe indo iria itetĩkĩrĩtio nĩ thirikari tũcoke bũrũri witũ, kĩndũ gĩtagwo human trafficking, andũ makahĩtũkio gũkũ, ũrehi wa ndawa cia kũrebia na mũno na makĩria bangi yakorwo ĩkĩũkĩra bũrũri ũyũ witũ ĩkĩhĩtũkĩra gũkũ ĩgĩthũkia ciana citũ. Tuohete thabarĩ ya makĩria ya kilomita 600 kuma mũciĩ-inĩ wa Nairobi nginya Moyale kwĩyonera metungumania ma ikundi cia mwanya cia borithi iria ikoretwo ikĩng'ethanĩra na itoi cia kuma Ethiopia. Ũũ nĩ thutha wa gwĩtĩka kĩrĩro kĩa aikari a Marsabit na Isiolo arĩa ngoro ciao ikoretwo ikĩrĩra maithori kumana na mũnyamaranio ũrĩa umanĩte na mũikaranio wa itoi ici mũhaka-inĩ wa Kenya na Ethiopia. Andũ aya na mwena ũrĩa ũngĩ wa Ethiopia language yao nĩ ĩmwe tu, no rĩrĩ tũroiga atĩrĩrĩ tũtigwĩtĩkĩria andũ moime mwena ũrĩa moke ma disrupt maica gũkũ. Twenda ciana cianjie gũthiĩ thukuru, andũ makorwo mawĩra-inĩ mao na mahote kũgacĩria maũndũ mao gũtarĩ na disruption yona hanini. Niĩ ndĩ ta mũnene wa borithi nĩ wĩra wakwa kuona bũrũri witũ nĩwĩikarĩte na njĩra yagĩrĩire na andũ a bũrũri witũ nĩ maruta mawĩra mao ũrĩa magĩrĩire matagwĩtigĩra ona hanini, na nĩkĩo tũkoretwo tũkĩamua ithuothe anene a borithi na arĩa tũrutithania wĩra hamwe nao tũkorwo twĩna operation mwena ũcio ya kũrũgamia maũndũ macio, na kuma twamĩambĩrĩria maũndũ macio nĩ makoretwo marũgamĩte, tũtionete ona hanini. Na tondũ wa maithoti wa rũthiomi ĩmwe kwa ĩmwe tũrerekera nginya ithaka-inĩ kilomita nyingĩ kuma taũni-inĩ ya Moyale kũrĩa maabitha a ikundi cia mwanya matharĩkĩire imamo cia itoi magacunanga na kũhonokia indo itiganĩte. Makĩria ya kambĩ 12 kũrĩa itoi ici irarutagĩra wĩra nĩ ithũkangĩtio thutha wa kũhovanĩrio. Andũ aya kuma bũrũri wa Ethiopia nĩ mokĩte gũkũ
na makoya matora tofauti rĩrĩ itura rĩmwe rĩtagwo rĩa Adadi. Adadi gũkorwo na kambi igĩrĩ ciao taha tũrũgamĩte hetagwo Adadi prison. Haha ũguo rĩ niho andũ arĩa mangĩekire kũringana na mũgarũ wa ũrĩa o mangĩenda haha niho mohagwo. Kuoho kũu rĩ nĩtagũtunywo mĩcinga yao, kũimwo rũtha rĩa gũthiĩ kuona atumia ao, ciana ciao, magatuĩka kĩndũ gĩtagwo reprimanded thĩinĩ wa itũra rĩrĩkũ, thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Na okorwo kwĩna major celebrations maciĩkaga maciĩkagĩra thĩinĩ wa handũ haha ũguo. Itoi ici iraigĩte raia a Kenya na heho kũrĩa ihoto ciao iragararĩtwo na gĩkĩro kĩnene, kuma kwĩgwatĩra ihumo cia maĩ, kũnyita atumia na airĩtu kĩa hinya, gwatha Kenya marũmĩrĩre mawatho na mĩikarĩre yao, wendia wa ndawa cia kũrebia na gũkungia andũ mĩhaka-inĩ ya Kenya gũtarĩ kĩharĩro. Haha niho harĩa ũngiuga hahiũ mũno nĩ gũkorwo wona okorwo nĩ maragũ suspect nĩ tora menya mĩthiĩre yao, haha niho makuohaga na makagiria wĩke atĩa kana atĩa, na ona kũngĩthiĩ ũndũ mũru na mandiraga nawe ũrĩa mangĩhota, na mũno a Kenya tondũ mociragia no makorwo makĩaria na thirikari. Nikio twĩ gũkũ. Itoi ici irarĩ na kĩmamo kĩngĩ iratuĩte thibitarĩ kũrĩa mũingĩ wa Kenya ũraringagĩrĩrio kwamũkĩra motungata matakinyanĩire ma ũrigiti. Kambi ya Adadi Odada yatharĩkĩirwo rũcinĩ rũmwe ĩgĩthũkangio nĩ maabitha a ikundi cia mwanya, itoi ikĩmemendwo na rĩu aikari no kũgana mareganaga ruo na mathĩna maingĩ marĩa magereirio kambi-inĩ ĩno. Marũa na kũrĩa bũrũri wa Ethiopia rĩ moragĩra gũkũ Kenya, kũu nĩkuo monaga itũra rĩega na magaikara harĩ ũguo tũmuonirie, hau no harĩ thibitarĩ yao. Nĩ twahotire gũkora ndawa nyingĩ mũno, nĩ ta wodi yarĩ hau ũguo tondũ nginya nĩ ũngĩonio hena atumia arĩngĩ mathiaga kũheo ciana hau ũguo, na maũndũ macio mangĩ mothe morigitani na ndagĩtarĩ ciao ciothe ciakoragwo hau ũguo nginya hĩndĩ ĩrĩa twagire kahinda kega. Kambi ya Jilore kĩarĩ kĩmamo kĩa itoi kĩa ũmemerekia kũrĩa OLA yamemerekagia ndeto cia maheni. Kĩmamo gĩkĩ hamwe na ingĩ imemendetwo hamwe na itoi. Wa kũmakania nĩ tauro cia ũtheru iria twĩyoneire irĩ ũira wa atĩ kũrarĩ nginya na itoi cia airĩtu na atumia. Ikundi cia borithi ihithũkĩtie matharaita, bangi, ndawa mĩthemba ĩtiganĩte cia kũrebia, uniformu cia itoi ici, bendera iria marabararagia tĩri-inĩ wa Kenya, indo cia kũruga, hamwe na mbeca cia mathara iria itoi ici irahũthĩraga kũharagania ũthii wa na mbere wa bũrũri. Mũkwa ũyũ wa video ũrĩa woetwo nĩ maabitha a borithi ũronania magĩthikũria indo cia kũruga iria irahithanĩtio kambi-inĩ itiganĩte iria marĩkĩtie gũtharĩkĩra na magaciunanga kaimana. Nĩgetha tũkorwo twĩna ũhotani wa kũigana nĩ tũrakoretwo tũkĩmenya wega nĩ hana indo icio ciraikara na nĩ cigĩte indo ciao. Ũguo ithuĩ tũgatũma timu iria ciagĩrĩire na iria ciĩna hinya wagĩrĩire na indo iria ciagĩrĩire magathiĩ mara moja, magathiĩ mathiĩte straight nginya harĩa, na nĩkĩo tũkoretwo tũrĩ very successful, na tũkanyita indo nyingĩ, tũgacinyita indo icio na tũgatwara igoti-inĩ na nĩtũgũthiĩ na mbere na kũdaĩra ũcio. Na nĩkĩo twokire gũkũ kuma mweri 3 wa kerĩ nginya thaa icio ũguo nĩ ta wiki 2 na nuthu cirathiĩ gũthira tũkĩruta wĩra ũyũ na twĩra Ngai thengiũ nĩ tondũ nĩtuonete ũhotani wake. Honge cia ũgitĩri ciugĩte ũici wa mahiũ kaunti-inĩ cia rũgongo wa bũrũri waya kũhuka thutha wa kũhukia imaramari ici cia OLA iria ikoretwo ikĩrehe matharaita ma mbara marĩa makoretwo magĩkungio mĩhaka-inĩ na kũhũthĩka gũtabania ũici wa mahiũ. Consequently, the activities has also led into an increase in substance abuse in the country. We are having marijuana being consumed with the trace coming through the Kenya-Ethiopia border. And for now, our operation has sealed all the loopholes. Thabarĩ itũ tũtwarĩte kambi-inĩ ĩngĩ kũrĩa itoi ici irethomithagĩria kũhũthĩra matharaita na gũthondeka nduthũki. Kambi ĩno ĩraterevagwo nĩ ũmwe wa komanda wa gĩkundi gĩkĩ, na ngari ĩno yacindirwo nĩ maabitha a borithi thutha wa gũkũrana yaihũrĩte indo cia gũthondeka nduthũki. It used to be a range practicing area where they could do long range firing and then short barreled weapon firing. That is the pistol. We recovered a pistol. Jagirici cia OLA iraigĩte aikari a Marsabit na Isiolo na heho bũrũri-inĩ wao kũrĩa maũndũ mothe marekagwo na rũtha rwa gĩkundi gĩkĩ. Nĩguo gũtwarithia mĩhang'o yao na mbere, itoi ici iratigagĩrĩra irĩ na irio hamwe na maĩ ma kũigana. Behind me there is this rock which they have really utilized by controlling and tapping rainwater. You can see they are having underground storage tank.
Tutuikanĩirie rũĩ-inĩ rwa Wasonyiro o nginya mwena wa Marti kaunti-inĩ ya Isiolo kuria maabitha a borithi mathũkangĩtie kambi ya Malka Ada na Adimado kuria bangi ya kuma Ethiopia iraigagwo kwa ihinda itanacoka kurehwo matũra-inĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Mũhu ũrĩa wĩ gĩthaka-inĩ gĩkĩ ti matigari ma mwaki wa ngũ, ĩndĩ nĩ matigari ma mwaki wa bangi ya makĩria tani 10 ĩrĩa yahithũkirio gũkũ nĩ maabitha a ũgitĩri na makimishina gũtigĩrĩra atĩ ndĩnakinyĩra mũingĩ matũra-inĩ mangĩ ma bũrũri. Gĩkundi kĩa Oromo Liberation Army gĩatuĩte gĩthaka gĩkĩ kambi na gĩgĩta Malka Amal gũtigĩrĩra atĩ mĩhang'o yao ya gũtigĩrĩra bangi nĩ yakinya gũkũ bũrũri-inĩ na gũtambia matũra-inĩ matiganĩte mĩhang'o ĩyo ndĩramenyeka. Kambi ĩno ĩrahũthĩkaga nĩ makomanda a gĩkundi gĩkĩ kĩa OLA kũbanga wĩkinaĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Tharĩkĩra ya thaa 11 cia rũcinĩ tarĩki 3 mweri wa 2 mwaka ũyũ yatigire kambi ĩno yaharaganĩtio ona gũtuĩka komanda wa gĩkundi gĩkĩ nĩ ahotire gwĩthara. The special teams had to apply the maximum fire so that they can pin the enemy down. Notwithstanding, the enemy was also responding fire to our teams. But what happened, because of their tactical, the elite units, they are trained to the world standards, they managed to overpower and neutralize the enemy with matũra matiganĩte kaunti-inĩ cia Marsabit na Isiolo rĩu nĩ marathiĩka na aikari makahota gũthiĩ na mbere na mĩtũrĩre yao na gũtirĩ gaceneni ka itoi ici. Ona gũtuĩka matihotete kwaranĩria na ithuĩ, aikari rĩu no mahote gũthiĩ na mbere na mĩtũrĩre yao rĩrĩ makomanda a itoi ici arĩa metharĩte morĩtio gũtherenda. For now, we are done with the first phase. We are calling on any leader or any person who is engaged in these activities to surrender if he is still within the Kenyan soil. But our belief, they are not in the Kenyan soil because we have already cleared their camps. But if the members of the public are having any information, leading information towards the arrest of Ganachu, Lelisa and Bulcha, they step forward, they share with us. If they are in Ethiopia, it's okay. Munene wa borithi Douglas Kanja oigĩte frigisheni ĩno no ĩgũthiĩ na mbere ũnginyĩrĩra gĩtoi kĩa mũthia kĩa gĩkundi kĩa OLA kĩrĩ memendwo kaimana. Nĩ tũhetwo hinya ũcio na tũkaheo nginya resources ya kuonania atĩ operation ĩno nĩ yatuĩka successful na nĩma gũkũ nĩ gũkwagĩra na nĩ tũhota kuona ciana cirathiĩ thukuru na nĩma gũtirĩ na jeshi gũkũ na inyuĩ nĩ mũreonera tũrĩ na thigari cia special operations kuma APS na GSU nĩo makoretwo na maũndũ maya na operation ĩno ona inyuĩ nĩ mũreonera nĩma nĩ ĩkoretwo ĩrĩ successful. Tũrathiĩ na mbere na kũrutithania wĩra hamwe na andũ atongoria mwena ũcio wa Isiolo na Marsabit hata Meru na other areas twarutithania hamwe nao na communities iria ciĩkũu through the community policing. Komanda wa ikundi cia mwanya iria iratwarithia na mbere frigisheni ĩno oigĩte gũtirĩ abitha ona ũmwe ũgurarĩte mbara-inĩ ĩno na mbũtũ ciake igũthiĩ na mbere gwakĩrĩria frigisheni ya Operation Ondoa Jangili. And as I stand before you as a commander, I'm a proud commander. I have not incurred any casualty on the side of the Kenyan population, on the side of the Kenyan security agent in terms of either police or a local administrator or any other party involved. We are all intact. Aikari a Marsabit na Isiolo no makenerere ũthaka wa kaunti ciao maikaire na thayũ matarĩ na guoya na wagagu kumana na wĩra mwega ũrĩa ũrarutwo nĩ ikundi ici cia mwanya cia rũhonge rwa borithi. Gĩkundi kĩa itoi kĩa Oromo Liberation Army kĩratuĩte icigĩrĩra imwe cia bũrũri tarĩ bũrũri wao kũrĩa marathiaga na mbere na gũtabania ciĩko itiganĩte cia wĩkinaĩ ndari-inĩ cia rũĩ rũrũ rwa Wasonyiro magĩgũtua ĩmwe ya kambi yao. Ĩndĩ ũhĩgĩrĩru wa maabitha a borithi kuma ikundi cia mwanya rũhonge-inĩ rwa borithi rũramaninũkia na rĩu nĩ icokete icigĩrĩra icio gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma gĩcigo kĩa Marti gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Isiolo, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.